gerera 21182 na kuna mena wa Facebook twagithii live ri ni wega ukagayana na mundu uri ungi ahota gukorwo onake agikimenya o kaundu kana kangi tugithi na mbere kumonia gikwira ati ndiri na mbeca iria nguhaririirie ciringi 150 gukunengereria kahinda gatakiri kuraihu kuingira thiini wa M-Pesa yaku ugekira paybill ya 5703131 eta paybill yaku na hii wagitio account ugekira pata nacio ciringi ugekira 100 ni 5703131 account name ugekira pata nacio ciringi ugekira 100 tu na yo gakorwo na kanya ga ukihotanira mbeca ciaku ciringi 150 guku thiini wa Kameme TV na tugithi na mbere ndenda kumenyithia cigie Farmhold Ventures Limited areru mena mugunda mwena wa Masinga Meadows na ni phase 2 na mugunda uyu uri kilomita 1 tu kuma bara ya Arami na ni broti cia 50 by 100 uranegerio na ciringi 100 na no urihe deposit ya ciringi 50 nayo balance urihe na kahinda ka mieri 6 ni uheagwo discount we uragura na cash na we uragura na kiama na migunda no kana broti ci ikundu kwirige wega muno kwina rugiri kwina thitima na kwina mai na no uthie kona mugunda uyu muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kuma thaa 2 cia rucini hatakiri marihi na wathie kuo ni gukiri na ranjirira wathie kuona mugunda waku office ya Farmhold Ventures imwe na Waruiro town Doctors Plaza gorofa ya keri kungethanira na fegi ya Cooperative na no mahorere thimu nigetha waranirie nao kugerera namba ciao cia thimu nicio 0704554433 kana 0703554433 0704 554433 kana 0703554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own kera niri na muthenya wa umuthi nigetha ukorwo na kanya gaku ga gukigithia na Farmhold Ventures Limited tukirike imwe kwa imwe ginya nderetini itu ya muthenya wa umuthi twina ndagitari Ann Kamuge. Good morning. Good morning, Nonsis. Ohoro waku? Ndi mwega muno. Karibu sana. Asanti. Mwathani waku menyereire? Amenyereire na ngagikena kono na ni umenyereirwo na inyuothe mukire mwiguku ni mumenyereirwo gutukira Ngai thengio. Ni wega. Yes. Na niguo tanagithie na mbere wambugeithie mwiroreri nigetha tukirike nderetini ya muthenya wa umuthi. Okay. Mwiroreri ni ndakugeithia rucini rwa umuthi ngoririkanie ritwa no riria Nyokabi wa Kamuge kana uria njugaga Ann Nyokabi wa Kamuge na umuthi ndoka guguthomithia uhoro wa kindu twitaga hormonal imbalance the tondu ni thina ukoragwo wi munene na ni tuguthie tukiarangagia karai mitambo-ini nigetha tugikete mitambo-ini haya. Yes. Tukiaria uhoro wa hormones ri tuiga hormones ri hihi hormones ni ki thiini wa mwiri? Okay. To define twambe tumenye hormones tondu ni ritwa rihuthikaga muno na andu matikorwo makimenya hormones ni ki. Hormones tugaga ni chemical irutagwo thiini wa mwiri nigetha iterebe kana cirutagwo thiini wa mwiri nigetha iterebe maundu maria mothe mekikaga thiini wa mwiri koguo ni chemical igatuika ta messenger nicio iretuma ciuge ora mwiri wagirwo ni gwika. Last time hindi ria ndari guku ri ndaririo horo wa kindu gitagwo murimo wa cukari ngiuga murimo wa cukari ni tondu gutire na hormone ya kuigana etagwo insulin kana hormone eno ndiraruta wira uria yagireire kana ndeiganete so ni chemical ni era tereba maundu uria magireirwo ni gukorwo magiko thiini wa mwiri. Yes. Koguo gakiona hi na hormones iciri ciumaga ku thiini wa mwiri kana okiga nikiri haria hormones yumaga? Mwiri ni ukoragwo na hormones nyingi na hormones cia mwiri ikoragwo ire more than 40 yo ithia igakinya kindu ta 50 na o hormone ni ikoragwo na wira wayo. Na hormone irutagwo ni mwiri waku ni gukorwo mwiri waku ni healthy wina nutrients cia kuigana tugaga your health is your wealth koguo ungikorwo wina healthy njegari mwiri waku ni urihotaga kuruta chemicals ici tureta hormones na nigetha ikahota gutereba maundu maya mothe koguo ciumaga mwiri na muthenya wa muthi gwenda tukorwo tukiaria muno uhoro wa hormones iria ciekaga maundu ma reproductive nicio itumaga kugio ciana kugio na gikungwiro thiini wa kihiko na maundu mangi moingi. Ngihena example ya hormones ingi
nĩ ngwarĩtie ũhoro wa hormone ĩtagwo insulin ĩrĩa ĩteithagia maũndũ ma cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ harĩ hormone ĩtagwo melatonin ĩrĩa ĩtũmaga ũgatuĩka well relaxed, ũgakorwo ũgĩkoma wega. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na thĩna wa toro nĩ tondũ matirĩ na hormone ĩno ĩtagwo melatonin ya kũigana thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ hormone ingĩ ta progesterone, estrogen, luteinizing hormone na mũthĩ ngwaria ũhoro wa hormone icio cia reproduction. Yes. Tukĩaria ũhoro wa hormone cia koguo ci thĩinĩ wa atumia na arume kana nĩ atumia tu na tũgĩgerera twaria ũhoro wa hormones rĩ. Yes. Atumia nĩo makoragwo mamũrĩkĩtwo mũno makĩria, no ona arume nĩ marĩ hormones. Ona arume nĩ marĩ hormones. Remember harĩa njugire nĩ chemical ĩterebaga maũndũ mothe ma binadamu. Binadamu can be mũthuri kana mũtumia kana rĩa tuga male and female. So athuri nĩ marĩ onao hormones na atumia nĩ marĩ hormones. Na ũmũthĩ tũkũhutĩrĩria mũno hormones cia atumia thĩinĩ wa njĩra ya reproductive system. Tũngĩreherwo mbica ĩrĩa ndĩraneanĩte, njuge atĩrĩrĩ, mũtumia etagwo mũtumia nĩ ũndũ wa hormones ciake. Nĩ hakoragwo na hormone ĩtagwo estrogen, ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũtumia etwo mũtumia. Na estrogen nĩ hakoragwo na ĩngĩ ĩtagwo progesterone, nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo testosterone, but the major hormone harĩ mũtumia nĩ ĩrĩa ĩtagwo estrogen na ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo progesterone. Mbica ĩyo angĩkorwo nĩ yarehwo rĩ, ndĩrenda ndĩmonie nĩgetha maelewe kũrĩa hormones ici ikoragwo ikiuma na wĩra wa hormones ici, nĩgetha tũkĩaria harĩa thutha-inĩ tũkĩaria hormones ici ingĩtuĩka imbalance rĩ, nĩ atĩa gũthiaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia. Na define tugire atĩrĩrĩ harĩa mbere tũraria ũhoro wa hormonal imbalance. Hormones ici no cingĩhe kana no cikũrũke. So hormonal imbalance gũkagĩa na gĩthogothanio nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na hormones iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo iho. Mbica ĩyo nĩ yarehwo na mũngĩrora ĩrĩa nĩyo reproductive system ya mũtumia, ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa thĩinĩ wa nda ĩrĩa ya thĩ, na harĩa mũico-inĩ mũrona hahana gĩcanũri rĩ, nĩho tugaga hetagwo the ovaries. Ovaries nĩ cikoragwo ikĩruta hormone ĩno ĩtagwo estrogen, onokorwo no ĩrutagwo kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Function ya estrogen nĩ kũharĩrĩria mũtumia thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ovulation. No ovulation nĩ harĩa tugaga itumbĩ nĩ rĩa neneha. Mũtumia agĩciarwo rĩ arĩ kairĩtu kanini rĩ, aciaragwo na matumbĩ mothe marĩa agakorwo akĩhũthĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake harĩa ha reproduction. Itumbĩ rĩu nĩ rĩgĩaga na kĩndũ gĩtagwo maturity na development, rĩgakũra nĩgetha rĩngĩgatũngana na mbegũ ya mũthuri rĩ, nĩ rĩkaform kana nĩ rĩgathondeka mwana. Itumbĩ rĩu riumaga harĩa hetagwo the ovary, nĩ tondũ hena hormone ĩtagwo luteinizing hormone. Okay? He hormone ya mbere yo ngwarĩtie ngaugeretwo follicle stimulating hormone. Tũtumbĩ tũrĩa nĩ tũnini tũtwĩtaga follicles na gĩthũngũ, na hormone ĩno ĩretwo follicle stimulating hormone nĩyo ĩtũmaga itumbĩ rĩrĩa rĩnenehe, nĩgetha rĩtuĩke prepared rĩrutwo kuma kũrĩ ovaries rĩũke kũrĩ fallopian tubes rĩtũngane na mbegũ. He hormone ĩngĩ nayo ĩtagwo luteinizing hormone. Hormone ĩyo nayo nĩyo ĩgũkua kana ĩhotithie itumbĩ rĩu riume kũrĩ ovaries rĩũke thĩinĩ wa iria tũreta tubes kana fallopian tubes. Itumbĩ rĩu rĩngĩtũngana na mbegũ ya mũndũrũme rĩ, nĩ hagĩaga na kĩndũ gĩtagwo fertilization. Fertilization ya take place, mwana nĩ athondekwo thĩinĩ wa tubes iria. Mwana ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkũrĩra hau, agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo rĩu ĩrĩa twĩtaga nyũngũ kana ĩrĩa na gĩthũngũ twĩtaga the uterus, gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo implantation. Koguo mbegũ ĩyo yakũra nĩ kũhandwo. Hormone ĩrĩa ngũgwetete harĩa ĩtagwo estrogen rĩ, nayo rĩu nĩyo ĩrĩ prepare rũthingo rũrĩa rwa uterus, the inner layer ĩrĩa twĩtaga endometrium, nĩgetha ĩkorwo ĩrĩndĩ kũnyita mwana ũyũ wathondekwo. Koguo nĩ ndaria ũhoro wa hormone ithatũ thĩinĩ wa mũtumia. Ya mbere nĩ ĩrĩa ndeta follicle stimulating hormone, ĩratũthondekera kana ĩgatũma matumbĩ marĩa makũre. Itumbĩ rĩu no nginya rĩthiĩ harĩa hetagwo fallopian tubes nĩgetha rĩtũngane na mbegũ ya mũthuri, rĩrĩkuo nĩ kĩndũ kĩretwo luteinizing hormone. Itumbĩ rĩu rĩngĩkorwo nĩ rĩanyitana na mbegũ ya mũthuri rĩ, nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo thĩinĩ wa uterus nĩgetha rĩanjie gũkũra. Na uterus nĩ ĩkoragwo na kĩrũrenda kĩu tũreta endometrium, estrogen nĩyo ĩrĩtũteithia. Rĩu
riu twiyuria atiriri riria kwagia na ithogothanio ici tureta hormonal imbalance ri niki guthiaga thiini wa mutumia na muno muno tukuhutia mutumia ria next time tukahutia horo wa muthuri matumia ni magia na kindu gitagwo hormonal imbalance how drauga githogothanio either hormones ici ni ciathire iguru kana imwe ni ciaikurukire iti balancete kuringana na normal ranges iria ciagiriire atumia ni magia na kindu gitagwo infertility kwaga kuoha nda na infertility ni mithemba iri he iria tugaga primary infertility na secondary infertility utiganu wa ciere ni uriku utiganu go ndenda kuga primary infertility ni mutumia utari woha nda ona rita rimwe ni ageragia kuoha nda no ndari anyita nda iyo niyo tu define ta kindu gitagwo primary infertility na no korwo ikirehwo ni kindu giki tureta hormonal imbalance no ona ni process iranjiriria kuma haria itumbi rianjirie gukura no akorwo ndari na hormone ya kuigana ino tureta estrogen no akorwo ndari na hormone ino retwo luteinizing hormone kana no akorwo ndeno tureta follicle stimulating hormones kana no ikorwo ho no ni nyingi igakorwo riu ige compete koguo giko kiria kana functions ciacio itirike koria ciagereire ni tondu ni hageire na kindu tureta hormonal imbalance now hari infertility ndari horo wa primary infertility haria ndari aga nyitada ona ritona rimwe secondary infertility nayo ri o ni mutumia wanohanda rimwe kana meri no ageria kuohanda rita ringiri ritira happen ndarohanda iyo niyo riu to define kama secondary infertility mutumia wanohanda ageria kuoha rita ringi kana ni ria keri kana ni ria gatatu ri hatirahotekeka now another thing kana kaundu kangi ka hormonal imbalance thiini wa mutumia ni ndari uhoro wa hormone ino tureta estrogen ndauga niyo iharagiriria mutumia akahana uria hanaga agathakara ngothi theru theuku akagia hips njega maundu ta macio guo estrogen kaingi ingikorwo enyingi kana ethiri atumia ni magia na kindu gitagwo vaginal dryness jireria ya mutumia ri ikagia na kumagara tondu estrogen ni eteithagiriria lubrication kana ruguta ruria rumaga thiini wa mutumia nigetha rukorwo rugiteithia guthambia njira ya mutumia na gukorwo rukimuhe maguta hindi ria mareka giko kiria kia uhiki now hindi ria mutumia aga kiguta kiria ndigite kiguta kiria kana mai mari ari kwagia na dryness ri atumia ingi matwikaga prone to infections na muno hindi no ya menopause tondu menopause nayo ri thungu miaragia haria mbere ri ni haria riu hormone ya mutumia muno ino yetwo estrogen igwaga thi fio koguo riu niengira into kindu kiretwo menopause koguo akagia na kindu kiretwo dryness na infection nyingi gitumi niki njira ya mutumia yagirwo ni gukorwo igithambia naturally in fact tugaga mutumia ndagirirwo ni gwikira kindu na kou thiini kana ni tampon kana niki gutire kindu kiagereire kuingira kou thiini no kindu kimwe thiini wa muturire now riria kwagia na dryness ino ri bacteria iria ikoragwo thiini wa mutumia ri to ni kuri iria twitaga the normal flora na iria njuru ri iria njuru shika overgrow na bacteria ici ni ta iria twitaga candida E. coli ona cio nicionaga njira ikaingira kou thiini koguo mutumia uyu akanjia kugia na kindu gitagwo infections koguo atumia aria makoragwo na frequent infections no ikorwo ikirehwo ni hormonal imbalance muno estrogen riria ya ikuruka thi now infection icio ri tondu no undu wa bata he muthikiriria witu ri cionekanaga atia wa mbere manjagia kuigua ta gwithua nimekuona discharge ikiuma discharge nomo ya mutumia yagirwo ni gukorwo like mucus na ikorwo white discharge ino ingikorwo ina infection kana kuria gukorwo kwina infection ri discharge ino ne cenjagia color igakorwo ni ta yellowish green na niranunga muguo mutumia angikona ni anjia kuona discharge iranunga na ni arethwa akamenya hena infection
tukeri horo wa gwithwa ndagitari ni nja kana ugwithwa nginya thiini aya mwithwa uyu kaingi wanjagia na nja haria miromo-ini structure kana atomi ya mutumia ri ni koragwo na kira twitaga miromo he miromo minene na miromo minini na riu he haria entrance-ini hau niho kaingi hakoragwo na mwithwa ira tugaga itchness. Mwithwa uyu no ukorwo kario kanini ndukaga o rimwe gokorwo ge kanini rucio gagathie kongereire so rikio twiraga murwaru orere wajia kuigua ri please go see a doctor arore what is the cause tondu causes cia infection nacio ni nyingi no hario muthi twa mention tondu turaria tukauga no ikorwo ekerehwo ni undu wa hormonal imbalance. Kaundu kangi nako maiguaga ni kindu gitagwo excessive sweating magakorwo magithithina haha muno ni riria maigira into menopause maigira into menopause ri thuga estrogen ya ikuruka makugia kindu gitagwo excessive sweating tondu kurio hormones ningi ciaingiha estrogen ya thiethe agakorwo agithithina muno utuku na kagia na kindu gitagwo restlessness mundu uyu ti composed mutumia ucio ratindo agipepeta ni urio rugari guingiria thiini wa mwiri ni kwina heho kiroko-ini na araigua rugari muingi muno ni utuku ni aingira mirengeti-ini gutire no rugari mwenzake ndaraigua rugari nowe araigua mwiri ucio ucamukite. Kaundu kangi ni magiaga infections iria cia UTI na nä ndä å ka ndä mathomithio horo wa UTI reke tå mä rå gamä to as infection muno cia njä ra ä no ya å ciari. Kaundu kangä non-cis makoragwo makĩigua nĩ mood swings mutumia ũyũ akarakaraga anytime ndũmwĩkĩte atĩa kana atĩa no nĩ ararakara ona ndaracope na nginya ciana ciake arona ciona kana andũ othe marĩ against we nĩ tondũ wa mood swings tondu hormone ĩrĩa estrogen nĩyo ĩtũmaga ũgakorwo ũgĩsmile ũguo ũrasmile hormones iria thĩinĩ waku nĩcio itũmaga ũsmile koguo ciathiĩ thĩ rĩ ugokoragwo hingo ciothe unugunĩkĩte umekasirika kila wakati. Mood swings ndagĩtarĩ rĩ atumia na acara rĩ nĩ tũkoragwo twĩna mood swings kwanja hihi rĩrĩa kahinda gakĩrĩ hakuhĩ kana tũirĩtu hĩndĩ rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nĩ puberty rĩu ĩno ya hormonal imbalance ũrenda kuga thĩinĩ wa out of 100 yes out of 100 Troga estrogen kaingĩ nĩyo ĩthiaga thĩ high probability hĩndĩ ĩno ya hormonal imbalance rĩ estrogen kaingĩ nĩyo ĩthiaga thĩ na ndĩrauga nĩyo ĩtrigaga hormones cia gĩkeno thĩinĩ wa mwĩrĩ koguo yathiĩ thĩ rĩ nĩma mũtumia ũyũ kaingĩ arĩkoragwo ena kĩ atarĩ mũkenu. Again hĩndĩ ĩno ya menstrual cycle ya mũirĩtu rĩ ũrĩa tugaga kuma day 1 all the way to day 28 kana 35 rĩ hormones ici nĩ ithiaga ikĩfluctuataga kana ikĩnyihaga ikĩongererekaga depending na nĩ phase ĩrĩkũ arĩ. A good example hĩndĩ ĩrĩa airĩtu me harĩa ũguo hakuona kahinda kao ka mweri rĩ makorwo marakarĩte muno gĩtũmi nĩkĩ rĩu hau nĩho estrogen yaikũrũkire nĩgetha kĩrũrenda kĩrĩa gĩkorwo gĩtianyitire mwana ũnyitĩtwo thĩinĩ wa nda kana fertilization na implantation ya take place rĩ estrogen ĩgũaga thĩ nĩgetha kĩrũrenda kĩrĩa kiume gĩ kahinda ka mweri rĩu ũkona hĩndĩ ĩyo estrogen ithe ndagwa kana ikũrũka rĩu mũirĩtu akoragwo ena mood swings ndarenda kwarĩria anakuwa rude kila wakati tondu hormone ya ikũrũki. Again hĩndĩ ĩno ya ovulation rĩ ha tũgĩkuhĩrĩria thikũ ya 14 mũirĩtu ũcio akoragwo ena gĩkeno kũrĩa gũgakorwo kũ well lubricated tondu estrogen yathiĩ so ngũcokagia kĩũria kĩu atĩrĩrĩ it depends na phase ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa cycle yaku ya menstruation nigetha tumenye hormones ciaku nĩ irĩkũ cigũrũ na nĩ irĩkũ ciĩ thĩ. Yes. Mũroreri wa Kameme TV tuthiĩte na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Ann Nyokabi wa Kamunge tũrarĩria ũhoro wa gĩthagathago gĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ especially mwĩrĩ wa mũtumia harĩa hena hormonal imbalance rĩmwe ũgakora hormones no cithiĩ thĩ na no cithiĩ igũrũ na nĩ atũtarĩria atĩ hormonal imbalance nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrehaga kwaga kũgĩa mwana kana kĩtũtaga infertility na no ikorwo nĩ kwe ũrageria kũgĩa mwana wa mbere kana hihi ona rĩa kerĩ wanagia kama hihi ũgakorwo nĩ ũrenda kũgeria kũgĩa ũngĩ ũgakĩremwo nĩ kũgĩa na hihi ona nĩ atũtarĩria ona maũndũ maingĩ ona
ũngĩkorwo njĩra yaku ya ũtumia ĩna dryness kana ĩnyumu mũno makĩria, na oho ũgagĩkorwo wĩna ũrugarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ ũraremwo nĩ gũkoma wega kwanja mũthenya ũkonya ũtukũ ũkorwo kwĩna ũrugarĩ mũno makĩria, na nĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ makĩrehagwo nĩkĩ, na rĩrĩa wĩna hormonal imbalance rĩ ũgĩthimagwo atĩa na kĩhonia nĩ kĩrĩkũ. Nĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tabarĩra ti ĩngĩ nĩ yarĩ kĩratha, ikereka rĩa Foi warĩ kĩratha, na ningĩ kũmenyithĩtwo Nonsizi wa Ng'ethe, na ndĩrĩ oho no ngũharĩrĩirie mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 150 iria ngũkũnengereria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku wĩkĩre paybill ya 5703131, nayo account name wĩkĩra, nĩ hũthũ mũno, nĩ pata, nacio ciringi wĩkĩre 100. 5703131 account name nĩ wĩkĩra pata, nacio ciringi wĩkĩre 100, na nĩ Nonsizi wa Ng'ethe kahinda gatakĩrĩ kũraihu ngorwo ngĩkũnengereria mbeca ciaku ciringi 150 nĩgetha ũkorwo wĩ mũndũ wanjĩrĩrie kiumia na njĩra njega mũno makĩria. Ririkana twĩ live mwena wa Facebook page itũ, thiĩ hau ũrie kĩũria, na ũngĩenda kwaranĩria na ndagĩtarĩ no tũhũrĩre thimũ nĩgetha tuikare tũrĩ andũ mena ũmenyo. Ndikana hi ndagĩtarĩ no he maũndũ mangĩ mũndũ angĩthiĩ na mbere kuona. Yes, mũno hĩndĩ ĩno ya menopause ndanoka ngathomithio ũhoro wa mũrimũ twĩtaga arthritis, na ngiuga he mũrimũ ũrĩa wĩtagwo osteoarthritis, ĩrĩa nĩ ĩrĩa ĩtagwo wear and tear ya joint iria nene. Now osteoarthritis nĩgetha ingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nyonaga atumia aingĩ, kana survey has shown atumia rĩrĩa makinya haha ha hormonal imbalance kana gĩthagathagotho kĩa hormones rĩ, estrogen again yathiĩ thĩ rĩ, matuĩkaga candidate ya mũrimũ wĩtagwo osteoporosis kana osteoarthritis. Gĩtũmi nĩ kĩ? Osteoarthritis nĩ harĩa calcium na minerals ciaitĩka thĩinĩ wa mahĩndĩ na kwagĩa na kũrĩana kũrĩa thĩinĩ wa joint. Hormone ya mũtumia ĩno ĩretwo estrogen nĩ ya bata mũno, nĩ ĩteithagĩrĩria absorption ya minerals thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ. Koguo rĩrĩa kwagĩa na gĩthagathago rĩ, mũtumia ũyũ akũgĩa na mahĩndĩ maratuĩka very soft na very weak, mariunĩkaga na agatuĩka candidate wa osteoarthritis. So it's a process. Koguo nĩkĩo njĩraga atumia, wamenya nĩ wakinya kahinda-inĩ karĩa rĩ, wĩrore. Your health is your wealth. Wĩende makĩria. Korwo wĩ mũndũ wa kwĩmenya mũno. Kaũndũ kangĩ makoragwo nako nĩ kĩndũ gĩtagwo hair thinning, njuĩrĩ ĩkanjia gũcekeha, na hair loss nĩ ũndũ wa hormonal imbalance. Kaingĩ twĩgwatagia atĩ nĩ ũrĩa twanatumwo njuĩrĩ. Anga nĩ tũkĩndĩtwo ĩgakorwo very tight, njuĩrĩ icio ikamunyũka. Aca. Hĩndĩ wagĩa na gĩthagathago kĩa hormones ici tũreta hormones rĩ, no ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo hair loss, njuĩrĩ kanjia kũmunyũka. Na nĩ interesting again, njuĩrĩ ningĩ no cianjie, nĩ ciamunyũka mũtwe kũrĩa tũracienda, ningĩ no imere kũndũ kũngĩ, ta nderu-inĩ ũkona mũndũ nĩ anjia kumia gateru kamwe, twĩrĩ, tũtatũ. Yume mũtwe emere kũndũ kũngĩ. Tũramienda ĩkorwo ĩ mwĩrĩ mũtwe, no rĩu yanjia kũmera kũndũ kũngĩ. Ona ũkona nĩ agĩa na excessive hair growth thĩinĩ wa ngothi yake. Ĩyo nĩ mwena wa arũme nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmera. Nĩma. Hormone ĩngĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa atumia in low levels nĩyo ĩtagwo testosterone. Ina atumia nĩ tũkoragwo nayo tondũ no ĩplayaga role yayo. No nayo nĩ ĩkinyaga handũ rĩu ĩgathiĩ igũrũ. Yathiĩ igũrũ rĩu mũtumia anjagia kwĩbehave ta mũndũrũme. Akamera tũteru. Thauti ĩkanjia gũkorwo ĩ nditũ. Akagĩa nginya muscles, akamera njuĩrĩ nginya gũkũ. Na ũhoro wa gĩthagathago kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩa hormonal imbalance. Yes, Nonsizi. Ndagĩtarĩ ngũria atĩrĩrĩ, no mũtumia ũtoro kaingĩ nĩ wagweta atumia arĩa me hakuhĩ na menopause, no ũgĩe na hormonal imbalance ona wĩna mĩaka o yothe? Yes, tũmĩtaga perimenopause. Hormonal imbalance rĩ, no yũke kahinda o gothe ka mũtumia harĩ reproductive age. Koguo no ũkorwo nginya nĩ kairĩtu kanini, ka mĩaka 10, ka mĩaka 20, na hau nĩho rĩu haha adolescence. Handũ angĩkorwo na hormonal imbalance kana hormones ti njiganu rĩ, ũkona mũirĩtu ũyũ ndara develop characteristics cia mũtumia at that puberty stage. At puberty stage tugaga kairĩtu kanini nĩho kagĩaga na uthaka, gakongerereka in height, gakongerereka hips, gakamera nyondo, gakona menses. Rĩu hangĩkorwo hormones ti njiganu rĩ, mũirĩtu ũyũ no adire kuona menses, no adire gũkorwo na nyondo na maũndũ mangĩ maingĩ.
Rĩu wa Kameme TV ngĩkĩhoka atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũgĩthomithia ũhoro ũyũ wa gũkorwo na gĩthagathago thĩinĩ wa mwĩrĩ, especially thĩinĩ wa hormones. Nĩ mũthĩ tũrarongoria mũno harĩ atumia, tondũ atumia nĩ mekoragwo mahutĩtio mũno makĩria hihi na gũkorwo kũrĩ arũme. Ndagĩtarĩ atwĩra cia arũme nĩ tũgakĩaria hihi mũthenya ũngĩ, na atwĩra kĩrĩa gĩtũmaga hihi mwena wĩna hormonal imbalance nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩona, na tũgĩthiĩte na mbere na kwaranĩria nake gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ndagĩkũririkania atĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũkũnengereria mbeca ciaku ciringi 150 iria ngũharĩirie gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku, mbeca icio no ikorwo ci ciaku. Wathiĩ thĩinĩ wa M-Pesa yaku ũgwĩkĩra paybill ya 5703131 ĩta paybill yaku. Account name ũgwĩkĩra pata, nacio ciringi ũgwĩkĩra 100 tu. 5703131 account name wĩkĩre pata na ciringi wĩkĩre 100, nawe ũkorwo na kanya niĩ Nonsizi wa Ng'ethe ngũnengererie ciringi 100 ria 50 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Na no ũkorwo ũgĩkĩgita nyũmba yaku na mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Penta Mabati Factory, kambuni hetwo ngerenwa nĩ gũtongoria na mwena wa wĩigithia wa real estate. Nĩ kambuni ĩtongoretie he ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩkaheo ngerenwa ya Excellency Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati maya ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, tondũ mena warranty ya mĩaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 he gauge ya 30 na matihunyũkaga. Na mena mĩthemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated, na nĩ magĩũkaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati gũkĩringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku, na makũrehagĩra harĩa hothe ũrĩ Kenya handũ yarũma hatarĩ na marĩhi, na marehaga na thikũ 4 tu kuma wa mahe order yaku, na ũrĩhe 50% deposit, icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku, na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati ikũheaga ũtungata ũyũ. Ningĩ no ũrĩhe o kahora na warĩkia makũrehere mabati maku gwaku. No waranĩrie na Penta Mabati Factory kũgerera namba ciao cia thimũ nĩcio 0700883399 kana 0711883399 0700883399 kana 0711883399 kana mandĩkĩre kũgerera email yao nĩyo sales@pentamabatifactory.co.ke. Ni Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Mũrori wa Kameme TV twĩtĩkĩrie tũkunde ikairia maĩ twĩna ndagĩtarĩ, na tũgĩthiĩ na mbere tũrarĩria ũhoro wa hormonal imbalance, na tũgĩcokeria ndagĩtarĩ no atwĩre nĩkĩ gĩtũmaga hormonal imbalance yũke, na kana no tũhote kwĩgirĩrĩria na ũngĩkorwo na hormonal imbalance rĩ ũkĩrigitagwo atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Reke twambe tũkunde tũmaĩ, ndũkae kũnyegenyera mũtambo, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Kameme TV.